Oyo ni ciana cia Wairimu wanyu. Sasa hiyo ito. Ma. Hanga. Na ruwe golie. Athina uru golie. Ndo mundu kionere kioragia. To na no ajoria na da ucokeria. He mundu ye mutumia haha inyuĩ Niĩ ndire. Yo we. Muruke muri. Ndire. Aca ndire. No na ni hitetie. Ni ukihitetie ona ukihitetie. Aru ni uranyona haha ni ndi mutumia. Ni ndi mutumia kura mo. Ni uranyona haha. Ni ndatirwo ni atagoni. Ndatirwo ni atagoni nyumba ya rumu igire. Ndimucokia muciĩ. Ni ndimucokia muciĩ. Ni ikara muciĩ. No na hau ni hitetie. Riu ri tuguteithia Wairimu ate. Aru ni uranyona haha. Ndarwarite na ngicoka ngihona. Ngicoka ngihona. Riu ri wa Wairimu ni munene gukira ucio. Na ni urabatara mbeca nyi? Urabatara milioni ino? Milioni 1. Koguo arwarite undu wangikua. Choria kora bora takire. Mwire pole muno ni ndaigua ni murwaru na ni guti kindu ingiruta ona ki kana ona ciringi ona imwe na ti mbeca itari nacio ni guti kindu ingiruta no uthio mwire pole muno na hatiri undu ungigika atia ingiongerera makiria hau tondu ni mbeca ndire nacio mbeca ria ndi nayo ni ya ukagurira mucucu wanyu tuburi akuage gathimu agatwara hari nigetha karima tubebe tuingaingi twagutheithio mutu haha nduracira uru ni. So my name is Swahili. I'm a project manager at Promito Limited. With me here today, I have Mr. Maina. Yes. Client representative for one of our clients who is abroad. We were doing for them a townhouse of 4 units of 2-bedroom apartments. Maybe unaweza niambia how was the journey? How has it been working with Promito? Okay. Na vile kazi yetu iko. As for me, the journey has been too good because from the ground, therefore, I have been monitoring the project. Okay. Nobody knew that I was monitoring. Okay. At the work which was done, all the materials which were supposed to be used were used in the right way. Thank you. Those employees who are doing the work, they were very good, very cooperative. Okay. And even they were very transparent on what they were doing. Okay. They are very professional. Okay. And even I recommend them for the work they did. Okay. Yes, please. Okay. Will you build with Promito again? If given a chance. Even if I have a friend, yes, or me, okay, myself, I can give you the work. Okay. I recommend you so much because I never knew you. I only had the name. Okay. But now that is the first time we have. Very nice. Everybody is willing even to work with you. Thank you very much. Yes. So guys, as you can see, this is one of our handed over projects. Today we are doing the official handover, as you've seen. With Promito, just deposit 30%. We will finance you the 70%. You do not need to be there when we are constructing. We will always share with you project progress photos and you'll get yourself something as nice as this. Thank you. Hello everyone, karibuni leo. Today is a very beautiful day here in Wangige, Karura, and we are here to hand over this beautiful house. It's a 3-bedroom, all en suite, and in front of you is my client representative. It's a whole family. So we are here to represent Lydia Ngugi in this ceremony, and which you appreciate. It's a beautiful facility. I know it has taken quite some good time to come up with this, but of course within the project timelines, and we do appreciate the work that has been done, and we believe that this is going to bring you more projects in terms of enticing other people who would want such a facility. It's a beautiful facility, and I commend Promito for the good work that you've done in terms of bringing up this facility for Auntie Lydia Wanjiku Ngugi. So asante sana. So we're here to hand over this
unit to our client who's worked this journey with us. So we now proceed and cut the ribbon. Asante sana. I'll now hand over this certificate to her. Thank you so much for walking this journey with us, and please refer us to other guys. I'm delighted. We've walked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate. Thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Hello guys, have you ever heard of Promito Limited? I have one thing or maybe two things that I can mention about Promito that may help you, especially if you are here in the diaspora and maybe one of your dreams is to own a home, or maybe go back and own a home and live in your own home. I'm going to mention one word: Promito. I have evidence and I can attest to Promito services because I am one of those people, one of their clients, that they are building a home for them. I met and heard these people through Gogiwa Karaja television. And as he was talking, I decided to listen carefully and to watch carefully. That is the first time I heard about Promito. And I believe, Jimmy, one of these days, months down the road, we will stand on my lot, God willing, as you hand over my house. And we are going to broadcast that so that those who are in doubts, wherever they are, will not be doubtful anymore. And I believe I have a convincing evidence that you are doing a good job. And you will do a good job to many people who have cried over and over, those people who have lost money, those people who have lost hope, that you're going to do something, that you're going to rebuild hope and trust. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa acoke kunyitogani thiini wa tabarĩte ya muthenya umuthi ni mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mothe mathiĩte na mbere makĩgacĩra na kũrĩ guothe kũrĩa tũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makũrĩtwo makĩagĩrĩra. Nĩ Gĩtũngũ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbarĩ ya Marigũ. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa tũrehaga na wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere kũgĩtũnyitĩra naguo tũcokagia ngatho cia mwanya. Twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na no ĩtabarĩ ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Promito Limited arĩa makoragwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Ndeto ici tũinĩte tũgĩikaraga twĩkũrikanagia atĩ nĩ ũrabatara kwĩyenda na njĩra ĩmwe ya kwĩyenda nĩ gũkorwo ũkĩgĩra na mũciĩ waku handũ ũngĩhurũka, handũ ũngĩta haku. Na process ya kwĩgĩra na gwaku mũciĩ rĩu ti hĩndĩ andũ oiga atĩ ndũrĩ na mbeca cia gwaka mũciĩ. Rĩu no wake nyũmba ũrĩhage oro kahora. Ngĩgũtarĩrie wega atĩ angĩkorwo wĩna kĩaya gĩaku na ndũrĩ wakorwo wĩna mbeca cia gwaka, wathiĩ gwa Promito, ũrabatara gũthiĩ gwa Promito mere kĩaya gĩakwa nĩkĩo gĩkĩ, nĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa nyendaga gwaka. Wamenya nyũmba ĩrĩa nyendaga gwaka, mũgatara na mathabu atĩ nyũmba yaku ĩngĩkosti mbeca cigana ũna. Angĩkorwo ĩngĩkosti mbeca cigana ũna, tũkwĩra wĩkĩre 30% ya mbeca icio, ici ingĩ ũrĩhage o kahora.
acio ni andu a mbere kwina mundu ngi ningi uratwirora ndai na kea na no wende ukorwa gya kamuci urathi ugetha kea wathi wetha kea mukaiguithania na mwene muiguithania na mwene ni mbeca cigana ugoka gwa Promito ugathura nyumba iro kwenda tugwakire ciothe tugacinyitithania tugagwitia 30% na ithu twa 70% icingi urihage o kahora njira imwe ya gutunyitithania na ithui ni gukorwo ukihura thimu ino 0729506506 wambiririe ukorwo imwe wa member wa Promito nigetha tukihariria gugwakira tukorwo tumenyanite na tukorwo tugithite na njira njega na tugacokia ngatho cia manyama tukunyita ogani thiini wa Tafari ta muthenya umuthi na Jimmy ni twikite handovers nyingi muno last month ni twikite handovers nyingi muno ni acio ni andu aria mambiriirie last no ni tondu nao ni ara twambiriirie January no na ngi still wa last year no ni ari angi nao mahingurite accounts wa mbere ni kwenda gucokia ngatho muno kuri customers yaitu especially aria mahingurite construction account mwako na makambiriria process ya gu save o pore njiraga andu ingi ati manyumba maya mothe muonaga tukionania haha group nene ndiari na 30% ni kwambiriria gucokaniria o kahora mamwe ni manyumba mega muno ona mamwe na ene matietikagia no megwatira nyumba ta ici tondu monaga mbeca ici kigwetwo ni ta mamilioni maingi muno ma mbeca no ni tondu wa kaundu karia wambiriria na witikio pore magicoka kumakiria raizi already mbeca ni ciacokanirira na ni mbeca nyingi muno so it is quite possible urabatara we kwitikia na kwambiriria kugia na mubango uria ugucokaniria mbeca ciaku baragitucuthia atia toko ile ndagithania ike mundu atunguhire atia nake yakwerwo atia ndio natiro ngutaragiria horo wa manyumba yana kigoti simati ngutaragiria horo wa manyumba ni maji ikiro ritwagio ni bae Nairobi bodo by the andu magiikite muno ni mai na andu ingi muno magakuo ni mai kundu gutiganite Nairobi na actually ujitikirie huthiri ugo kamwe ke kauga kugweta atiri gwi kundu kuingi site citu ritu suspendete gucirutira wira ni undu wa mai tondu brali mwe kundu ikirite muno makiria kundu tacio kimau kundu tacio kimau kundu kumwe kitengera tondu na matiru ginya gitingi igirika ona nimenyete ma engineers maitu mamwe ni makoretwo makiheana ire itagwo notice ya delay ni kuga ati kwina ni undu uguo bure hana tutigukorwo kwikona mutangikirika naki kundu utangikirika hema ira matangithie na mbere ona ni affectite hiko muno andu matirainuka ona andu matiraina hena mutumia uraiga ate muthuri wake ndari gathi ku ithatu ni mbura ni mai ahingiriirio ni nja ona uri rathukirie muno ni uri aronekire nguniko ya uki ngari-ini irire twara baji teketo koguo muihoro ire wa mai ri kwa indo iraingira ngari ora acira ririgite gutwira ati urakendia akoretwo akiraranja ni undu bure rwere kundirareka andu bairuke ati uguo ngwenda gukira gukire kundu tutarahota ku access site ni undu wa mbura no na ni njui nginyagia kundu kuingi ni nyonete engineer witu makiheana notice of delay kauga ni tuko tugithio kahora ni undu uria kuhana nigetha tuko twetikiria tukorwo at least twetikiria mbura tuike ni ya kugwagwa na ni twacokereria mawira-ini na njira nene muno no ngwenda gukwira mahandova mari okuo andu aya othe muno na tukihe manyumba ni andu aria metikire makigura construction account na ni ndirakwirire ri twina ka package twika turandu tura consider na ni njia more nginyagia ni mahurirwo thimu mundu hotete ku raise up to 20% kwi ndi mutukinyagira tukagia na ka offer mundu kinyitie 20% tugi ora save go kahora towards 30% tugakinya handu tukauga uyu twikite consistent na ithiro na koda kinyitie 30% turauga atiriri aikorwo taru turenda gugwakira nyumba ya milioni 10 tukwiraga wethe milioni 3 milioni 7 nicio tukwiraga na ithu tuguteithiriria nacio na tugwakire no riu he mundu agetha milioni 3 akinyitie milioni 2 kana milioni 2 na ni undu ikite aroneka ni arumaniriirie twakiuga atiri mundu uyu ungiruthiriria ri mundu ni consider onda koda kinyite haria ri tutioya andu igana na ni njui andu amoridi ni tumahuriire thimu na tukambiriria nginyagia mubango wa kwambiriria guthondeka contract na documents na ki nigetha at least tugerie guthara mahinda nyumba iri eriragiria ndikagia goro muno ni undu wa maundu maria maracenjia ndukariganirwo ati haro ino rona ikwe ya Iran
affectete andu othe wahota kuigua tari haro ikunene muno no ithuĩ twĩ haha nawe no iratu affect tara ithuĩ andũ-inĩ a mwako kuma meri iria ciumaga kũrĩa China iria irakua indo igĩũka China bara ĩrĩa igeragĩra kũrĩa iria-inĩ ya mwena wa Iran nyingĩ already nĩ cicenjetie in fact kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na article irandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya ũrĩa meri cicenjetie bara ĩyo ikagera kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ikĩgeria kũrĩra haro what that means nĩ atĩ mbeca iria maratũrehagia gwĩtie kũruta indo China kũgerera kũndũ kũngĩ rĩu nĩ mongereire nĩ ũndũ wa thogora wa kũrĩa gũkorwo ikĩgera thogora ũcio rĩ mũthia ũgakorwo wĩ wa customer tondu tairo ĩrĩa tũrakwĩragĩra tũkĩandĩka harĩa bill of quantities tũkĩandĩka tairo tukauga nĩ mbeca cigana ũna rĩ rĩu tairo tũrekĩra no nginya na ithuĩ tuongerere margin cost ĩyo rĩu kwĩ mũndũ gũkora atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa ndĩrerĩtwo nĩ ya mirioni 5 mirioni 6 rĩu ningĩ nĩ yongerereka nĩkĩ tondu wa gũkorwo wa ma factors ta icio external ci beyond us tũtarĩ ũndũ tũngĩka ndageria kuga atĩrĩrĩ ona gwĩka ũndũ na gũthara ũndũ tene rĩ no wega kũrĩ mũndũ ũkũgĩa mũnyaka nĩ ũndũ wa gũkorwo acokanĩrie 25% kwĩ mũndũ gweterera nyũmba ya 25% we ndacore acokanĩrĩirie rĩ etereirio next year arauga no kahora nĩ ndĩrakũheaga ũhoro wa mũtumia mokire na sister yake medatu makira kũrĩa Thika na makĩgĩa BQ yao na makĩona 30% mbeca cigana magĩrĩirwo gũkorwo magĩcokanĩria makiuga nĩ tũkwĩharĩrĩria kahora nĩ tũrecokanĩria rĩu tũracemanirie nake mathiko-inĩ ma kũrĩa kwa Jack Collins tũgĩthiĩ kũhurukia mamu wao na nĩ ngwenda gũcokera ngeithi icio rĩngĩ cia andũ acio rĩngĩ tũracemanirie nake mathiko-inĩ macio ma mamu wa Jack Collins auga rĩu 30% ĩrĩa mwĩtĩtagia already nĩ njũĩ nĩ ongererekeire tondũ that was 2023 rĩrĩa mokĩte wabici na makĩhingũra construction account rĩu nĩ ongererekeire mũno makĩria so orĩa ikara ũkĩringagĩrĩria andũ rĩ mũndũ ũrenda gũkinyũkia ũndũ nĩ ambĩrĩrie oro rĩu rĩu tarĩ wahingũra construction account tiga kũhũthĩrĩria mũno angĩkorwo wĩna matanya atĩ nĩ ũgaka tiga kũhũthĩrĩria do it now gũkũ tũrahanda over rĩ ndĩrakwĩraga mũndũ gwĩtwo Tess etagwo Tess nĩ mũrata witũ na nĩ customer witũ tũramwakĩra ugaga atĩ yani Jimmy no kũhingũra mũrahingũra manyũmba wahingũra nyũmba cia andũ arĩa angĩ kaya kweka hingũra nĩ aigaga atĩ andũ nĩ makenaga tũgĩthiĩ site-inĩ ciao mũno ona kũrĩ kaindĩ mũndũ mũnene atĩa ona harĩ ũmwe harĩ client ũmwe nĩ twacokire gũthiĩ nyũmba yake ndagĩka-inĩ ya mũthia no nĩ anjũrĩtie kaya yakwa mũtonaga yagĩrĩire kuonanio nyũmba yarĩ harĩa around wa Ngigĩ tũtiathiĩte no nĩ twathire handover no nĩ anjũrĩtie maita maigana na akanjũria mũgakona nĩ nyũmba yakwa nĩkĩ tondũ no nyũmba cia andũ arĩa angĩ tondũ mũndũ nake nĩ at least ndũĩ aingĩ tiga mbica icio tũmatũmagĩra rĩu wamĩonera ĩ harĩa ũguo yaku ũrĩa ũkĩona ithĩ wĩka ũndũ ũiguaga mũndũ nĩ aiguaga wega ũkaigua ona niĩ ndĩka ũndũ ndachieve nĩ ndona wĩra ũrĩa ndĩraruta one person na ikaraga thĩ cia njarĩ aranjĩria niĩ ndĩraigua ndĩ failure tondũ ndĩna mĩaka 63 years na ndirĩ ũndũ ona ũmwe hotete kũ achieve na ndĩrona andũ a rika rĩakwa mũkĩmahe manyũmba akanjĩra rĩu niĩ ndirĩ na hinya ta ũrĩa ndarĩ naguo mĩaka mĩthiru ya kũhota kũruta wĩra ũrĩa ndĩrarutaga mathaa marĩa ndĩrarutaga ngahota gũthũkũma no rĩu ndĩrona andũ a rika rĩakwa mũkĩmahe nyũmba ngeuria atĩrĩ aonete nyũmba ya mũthuri ũrĩa twekĩrĩte haha rĩmwe tũkiuga nĩ tũrenda kũmũhandra over no ona harĩa twathiĩte kĩa mũmbi gwĩciria nĩ mũndũ aramenya rĩu akĩũria atĩrĩ rĩu ndĩrona andũ a rika rĩakwa mũkĩmahe manyũmba na niĩ ndĩ o haha nĩ ona ĩmwe yanania mĩzi mũno no mwanake etagwo Harrison kana etagwo Nahashon ũrĩa wakĩte kabungaro na harĩa Juja harĩa twathire mena mũtumia wake tũkĩmanengera cabi niĩ mwanake ũcio nĩ atũmire nyone ta itagucagia wega andũ a mĩaka 30 tũrahingũrĩra manyũmba we na we no maĩ maragũtega ũtukũ mwanake ũcio atĩ atũnire oro haha agĩũka tondũ marutaga wĩra na mũtumia makĩrana atĩrĩ nĩkĩo ndĩrakwĩraga ũhikanie tene tondũ marutaga wĩra magĩcokanĩrie 30% rĩu thaa ici mena kabungaro kega mũno ka rumu 4 na gathondeketwo na njĩra njega na rĩu twamahandĩire over maikaraga kwao mwanake ũcio nĩ challenge na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno a challenge na ngwĩraga okire nĩ ndirikanaga mambere twaririe nake rita rĩa mbere nĩ twaririe nake rita rĩa mbere twaririe nake ngĩmwĩra nĩ ngũkũhe account manager wetagwo Catherine makĩambĩrĩria rũgendo na Catherine magĩcora nyũmba ya mbere gĩtuĩka kĩuga niĩ ndirona ta ingĩhota nyũmba magĩthondeka magĩcenjia nginya makĩiguanĩra tũkĩambĩrĩria rũgendo rĩu kamũciĩ kau twarĩ kũmaheri no ro rũgendo oro rũu kũigua rĩu mekwao nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo twathiaga gwĩka handover gakoni ũririkane nĩ mambukĩte nginya ũrĩa megũthamia
ciana cia ithomagire area ĩyo matũteng'eririe mũno nĩ ndirikana already mabukite nginyagia ciana ciao ikoro area ĩyo kaundu karia ona kahita ge guikara miaka mingi muno ri riu ari na gwake ena gaka park na arauma gwake agithie wira kuria wa biashara ka Mukuri ona wacira no ahote onake ona Kariuki no ahote uyu ni undu mangihota ona uyu no ahote akiri na mbeca uyu ni akite uyu na mawira mari arutite tondu tari uguo ni ndirenda tucirende tu icio ri ndio na mbeca ciake nyingi cia wira wake irio ho ana mbeca ciake na ithuĩ hatiri bara ukanigetha tucire riri he maundu ndirenda tucire thiko na ti thiru riu ri no tukwenda gukuringiriria especially we ratwirora take advantage of the season hurathi muno twenda kunengera ha 0729506506 ora twikane tuguteng'agirie undu gika chief miaka 10 guko ko wa chief mbere nigetha wambie ku enjoy muturire waku na ni undu wa kiugo gitagwo riri na githungu tugaga time value for money a shilling today is more expensive. A shilling today is more valuable than a shilling tomorrow. A shilling today, a shilling today is more valuable than a shilling tomorrow. Shiringi ya umuthi ina hinya gukira shiringi ya rucio. Maundu maria ungikana shiringi ya umuthi ti mungikana mo. Mbeca iria wahuthagira kugura mugate 1980 no iguaga ati ni ungiagurire mugate na king'otore inyu ndikane mukoreire king'otore ni ungiagurire mugate na king'otore the wa shiringi one bob the wa shiringi hari na thumuni hari na king'otore ona hari na 10 hari na ndururu na 10 na hari na 10 the wa shiringi one bob ona ndio kana gutu ona ni kwari ginya thumuni the wa shiringi hari na thumuni hari na king'otore hari na ndururu na hari na giteni nikio kiguru wa ndururu kana ndururu giteni anga nikio ndururu ndururu ni teni ni onene gukira ndururu teni ni gukira ndururu mbeca icio we ndururu ni ndui na baithe umenyage atiriri itire cieherio ati thiini wa system cirioho no hari itari value cingiko nayo otherwise ndururu ni still recognized as a currency Kenya yes tarwire gete kwana shiringi imwe ndirigite gutugana nayo ndirigite kumia no menyage ndieheretio irioho ni hari atari undu ngika nayo ndigwa ko mundu ngando ithu tudira na mashiringi no alidikana kikumburi kiria gia kona kire kiehera na karia kanini na karia kage gacokire kurehwo ni Moi karia kanini haradu mageta kamanyanga karioho kamanyaga na kengori kiu kiekona kirioho then riu the wa shiringi ni ngwendaga wacire na Kariuki maigua uguo ikumire rere ya karatathi ririoho ndo ndiukaniriumaga matirigite kuruta na kifau tondu ntakwe mekerire coins cigekinyagiria coins cia 20 na head marehete kiruse gifote ino iko kirioho ndikirigite ukiona we ni wirite ku interact na kio ngia kiruse we tutirari horo wa mundu besa siringi 40 sirio kuo we ndu ni ndu ria na mbeca nyingi ndramenya ati kiruse kirio kuo katuturaga na kiithu Leure, tukugeragia kuatire a shilling today is more valuable than a shilling tomorrow. Maundu maria ungikana milioni umuthi ti mogekana mo rucio. Maundu maria ungikana ngirigana umuthi ti mogekana mo rucio. Kire gituma twendio hingure account umuthi na tuguthondekere BQ twahana ta twa rock. Nigetha tondu uri ungihota gwikana mbeca icio kire ungiachieve na mbeca icio umuthi ti kio ungiachieve. Ono ngiramera atiriri tungienda muno gugwakira mwaka uyu to niguo tugugwakira na raithi. Next year oyo orerireria ndagika-ini ino nyumba icio urona ukionio haha uguo iracera haha iyo orerireria ndigakorwo ya thogora wocio muno ngurehere ngeithi cia andu aigana ona ngurehere ngeithi cia mundu ndakwiria ndu metagwo Sukari Beauty Masters njirigite gukuhe ngeithi kundehera ngeithi ciao Sukari Beauty Masters matongoretio ni ani
na magatongorio ni mundu witagwo Anina Wambu Anini wechia wao na Wambu na mundu gwitwo Sheila ni member wao ni twirigite gucamania nao kuria mathiko-ini mamwa Jack Collins na sister Jack Collins ajirie mungeithagie na ni ajirie gucokeria ngatho muno ni tondu uria nginyage twa eulogize ndakwire twa ndathire ona kona ndakinyire njereirwo ndaheagwo kamwe ga kwaria mathiko-ini on behalf ya Jack Collins mundu to Jack Collins ni uriku ni uria waugiri arenda nyumba yake ikiro swimming pool iguru na ni jeni mumiwi na nyumba ni tukumihe over in the next maybe 1 or 2 months nigetha na akingire gwake na akingire gwake majirie ndigukugeithia muno mena mutumia ungi witagwo Sara andu akuria Gikomba by the way andu akuria Gikomba ni aingi muno majirie ngugeithia muno andu Gikomba ati ni marumagirira tabarira muno gutiri undu matoi nginyagia horo wa miako ni maramenyire taito maramenyire taito ni moyonete horo wa hengero era murajira de butalirio horo cio na murajira kauri ndio toide taithio ne moi horo wa taito ajira ngwire atiri ate undu itakwirire mana makoro kuria thiini biu tanengera thuri ya kanyama ka mundu arumage ukahoro tukiaragia majirie ngugeithie muno na ani andu akuria Gikomba majirie ni makenete muno ni kuona Wakaritu ni onire taito yake Wakaritu ni onire taito yake ni monete muno by the way reke ngwire wahata gwiciria ati no kaundu kahuthu ati no gukenera ni undu wa Wakaritu but let me tell you it's actually beyond tondu kwi mundu urona taririri taria akona kiundu kiu ki mbica-ini yake to uria mundu aturageriririe undu ukarigagwo nginyagia ungihinguka atia na kana undu ucio uri mukana ta uri muhituke nginyagia ni mahinda then Ngai agoka agatuma njira ciake agathondeka kamutaratara twangiciria na ugatuika ni wagia document aingi muno ni makenete muno ni Wakaritu kuona taito yake ni tora Ibrahim iragwo ni kugia mwana ukarigwo how yes akinyitie miaka 90 plus nyakageria kuguthuka mwena uri ungi cio mundu ebangite ni mebangaga tora miako-ini andu ni bebangaga di andu ni bebangaga di uraigua uyu ararara mai-ini ukora tari ithako gaka ni gakima no Wakaritu ni wendaga gakima ndendaga gakima kihoere irio gaka ni gagicokio gati no kage mundu ni ekuhoera irio hoera wasira kawa menyo no asira kawa ndaigua mwita ndi haha aihi mundu nderagwo hoere ukagaya kiria hoera tondu niwe mugeni ni tutirigaine naya tukihoere Dear God, Heavenly Father, we thank you for this beautiful day. Thank you for making us reach here to Murang'a County to see our show, Father. The glory and honor be unto you, Jehovah Father. Oh God, once again, thank you for the gift of health and the gift of life, Jehovah Father. Thank you for Ngugi and Kagoni, oh Father, for their support, oh Father. We thank you, Father, for everything you have done unto us, oh Father. Even this food, oh Father, that as we are going to take it, Father, we pray that you bless it, oh Father. Bless even my uncle, Karitu here. Thank you, Father, oh God. Thank you, Lord. Thank you so much, Father. Even my mom in hospital, I do pray for her, oh God. Remember her, oh Father. Touch her, oh Father, oh God. Relieve her pains, oh Father, oh God. And you do that, Father, glory and honor shall be unto you, Father. And it is through Jesus Christ I do pray and believe. Amen. No igua ureiga oiga atia ni acokeria Karitu ngatho we wiguaga uria urenda gacumbi kaita na gacumbi ndiri gacumbi ino wena ma gacumbi riu ri no mbere ya ukirite ndukigeithania haria ukigeithia roreri ndwirigite onawe ndona ndwirigite geithania haria botige na irio geithania bogeithie roreri haria ni kwenda gachumbari kabiribiri no maka gachumbi kwenda mweroreria kwa muthenya wa muthi ndamugeithia weroreria kwa muthenya wa muthi ninjitagwo Julius Murito ndona muriega ni mwekega ni guka gutugeithia na twamucokeria ngatho
Nikio twarathima kiria giothe twareherwo riu ni munjira ihinda riakwa ria gukiinuka tondu ndikirigite kuona mukuru kuona mathi meinukire yakwa ni nyamu kuhe riboti nikio twacokia ngatho amen kari mahoya-ini uma kari mahoya-ini ni mahoya-ini nyuma murarora na atia no uyu kiraga ciumbi kai murarora na atia nake uyu riu ri tena ndumiriri inya mboma he uhoro riu he mundu ngirenda higa ciumbi ni gutire mundu tagwikira ndiri o aria materumite ndiri cumbi okay ndiri cumbi ni ne dai wagikira waku yaku ndungiongerere ingi ndugukiruria riu ri Julius ani uramamenya ani uramamenya atiriri ndiramamenya ni wokuhe riboti yao ndina ndumiriri inya ndumiriri cigana ndumiriri inya nicio itumite tukihana mundu gwitwo Ngugi ndumiriri ya mbere uyetagwo wa ndamenya atiriri ndamenya ati ukindumanira no ukindumanira ndamenya ati ndukireke njarie ndamenya ukindumanira tondu ndakwirite guku tukambe kunyingirio utangirite itikwiritie nayo ndikomba kuingira utangirite Nwamenya hena ageni ukundehe ngukurehera hena gitumi we weciria atia ndukireke heo ni Jimmy we weciria kana nyambe ndige niwambia tige tuheo horo ni Jimmy Jimmy tuheo horo we tondu weciria ndiki we tuheo horo atia gutukania mbere ukinyite Cecilia aria kuu aria kuria ni akiri ate akirie kuheo kana ni kao ndio ni kao no gucukago no gucukago no gucukago gucukagwo burikia kutuheo horo waya no gucukagwo tutabe tuheo horo waya gucukagwo ndukiambe uge ritwa ajire kwina andu tatatu maragweta gwetwo kwina andu tatatu maragweta gwetwo mana ni ya Ngugi gutire jamba imwe imwera moigaga atia gutire jamba imwera atiriri ndi gwetagwo kuu ni gwetagwo gukerwo atia ukerwo ni ya Ngugi ni ngagwetwo ndugwetagwo no andu ni mare andu mareciriria andu makiona horo ucio ni wama ukiona horo ucio tari wama no we nguri we no na tari horo wama na atiriri na wamenyire na kinende nayo ti mwire wake mwire wake ni tonya tari mwire wake we ni uramuria kana nada ni ndiramuria na ndwenda ndi story nyingi uguo nake no we njurie ri we ni urwatura nake ikara ni ukureherwo ikara sawa ikara ni ureherwo njurie atiriri weri na nie kuri andu njiguaga makiuga ni yaku kuri andu njiguite makiuga ni yaku sandu tingionanira na kuguti handu mungionanira ni tondu andu ni aingi kuria gutiri handu mungionanira na ni ugwetaga niki ni ugwetaga niki nionetwo ngari-ini ni kuona wonetwo riri ukimukua na ukingeithia ndia nginya iria ngeithi we ugiciria ngeciria ni yaku ukuona to ngika uguo wega thabiri yaku ndikuhenagia atiriri gutire jamba imwera no guthii uguo na kuhane ku ti undu mugeni nginya uyu no eke uguo gutire mundu tangika uguo riu ri aya nguhe uhoro aya uyetagwo Wachira ndakwira ndina ndumiriri maita mana to ngito tutikwamba kuona na mbere tiga riu gukugira mwire arie riu ri uyetagwo Wachira nake uretagwo Kariuki
Marĩtwa macio nĩ ũraigua ta maĩ na ko ne tio thimo-inĩ nĩ ũrĩa nĩ Faisa nĩ tio thimo-inĩ aikwĩra atĩa akĩnjĩra ũyũ nĩ etagwo ũrĩa etagwo Kariuki ũyũ ndũrĩ wamuona handũ ũyũ ndũrĩ wamuona ona ũyũ ndũrĩ wamuona handũ kĩo tarĩrio rĩu rĩ oya maĩ mau ũyũ rĩ nĩngũkwĩra kĩrĩa nĩgetha ngwĩre kĩrĩa gĩatũma ndakora ndĩna ndũmĩrĩri inya ĩto tũgĩte rĩu tũkuonana tũkĩinũka ti mbere no rĩu ũndũ ũngĩ gĩũka wa hinahi nĩ ũndũ wa hinahi ndonginya tũwamũkĩra no ngĩagia rĩu nĩ kumĩra no ngondũ wa ndũkanjĩtage haha ũnyinũkie tondũ ndigĩrĩgĩte no ngondũ wa hinahi nĩ ũndũ wa hinahi tũwamũkĩre ũrĩa ũhana gũtagĩkorwo kwĩna ũndũ wa hinahi hatirĩ bata wa gũka ta haha rĩu nĩ twanyitana rĩu rĩ ũyũ etagwo Wachira na ũrĩa etagwo Kariuki nĩ ndĩrenda marĩtwa macio makũingĩre wega mũno na ũhũnie maĩ kĩara kĩnyua maingĩ atĩa we nyua mũng'aru reke ndĩtũnine ndũngĩnyua maĩ ũtarĩ mũng'aru kinyue nĩ mwĩrĩ ũretia maĩ atherete mwanake ũyũ atherete nona ũngĩtũhe ũhoro rĩu rĩ ũyũ etagwo Wachira na ũrĩa etagwo ũyũ nĩ Wachira na ũrĩa etagwo ndĩrenda ũcokere nĩgetha nyone nĩ ũranyita marĩtwa macio ũrĩa etagwo Wachira aca Wachira nĩ ũyũ ũrĩa Kariuki rĩu ũyũ rĩ ũyũ nĩ ciana cia Wairimũ wanyu ma na rĩu ngũria atĩ na ngũria ndĩ mũndũ kĩũria kĩũragia tondũ na nĩ wanjũria na ndagũcokeria ũguo marĩerĩ harĩ ũhikanĩtie ndũkĩageterera ũrĩkĩrio nĩtũgũkinya hau wambe wĩkĩrwo introduction nawe ũmorie ciũria nĩtũgũkinya hau nĩgetha ũmorie we ciũria ciao korwo we wĩna ciũria ciaku harĩ ũmwe ũtanahota gũka wĩtagwo Macharia Mũkune kana nĩ ũcio nĩwe ũtuĩtwo baba wanyu Mũkune ũcio nĩwe wĩ gatagatĩ ka ũyũ na ũrĩa ũyũ nĩwe mũkũrũ ũrĩa nĩwe mũnini ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya mbere atĩ ici nĩ ciana cia Wairimũ wanyu itanakũhe ndũmĩrĩri ya kerĩ rĩ wĩna kĩũria ndĩna kĩũria atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ maigua Gĩkũyũ wendire nguonere gũkũ nĩkĩ handũ wa nguonera mũciĩ ũmere manyinũkie tondũ matinyinũkagia aya matinyinũkagia njikarĩte mĩaka ĩrĩ cimeki kama miaka mbili na haja enda nyumbani kuona shoshi kuona cũcũ nĩwona nĩ mahĩtia hiyo ni mbaya uregire kumwira mumuinukie mũrĩmuinukia tukorane mũciĩ nĩkĩ kwa mũrĩ atatũ kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere ona kĩũria atĩrĩ ko tangĩamba ũkĩmamũkĩre kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere gĩa kerĩ nĩ kĩrĩkũ kĩngĩkwenda kũmoria nĩ wamamenya ũmorie kĩũria kĩũria ndoria atĩrĩrĩ kĩu nĩ kĩa mbere mũndũ wĩ mũtumia ndũkĩmorie rĩu wakĩũria mũrenda ũkamũrina rĩtwa okorwo nĩ Wachira okorwo nĩ Kariuki ũkamoria karanje na ũrĩa nao Wachira Kariuki he mũndũ wĩ mũtumia haha inyuĩ niĩ ndirĩ we mũrũkĩmũri aca ndirĩ nona nĩ ũhĩtĩtie nĩ ũkĩhĩtĩtie ona ũkĩhĩtĩtie rĩu niĩ ũranyona haha niĩ nĩ ndĩ mũtumia kũrĩamo niĩ ũranyona haha nĩ ndatirwo nĩ Asagoni nyũmba ya rumu igĩrĩ ndĩmũcokie mũciĩ nĩ ikare mũciĩ nona hau nĩ ũhĩtĩtie no mwenda nyinũku nĩ mũracira ũguo kainũka rĩ wiki ĩno ĩroka wiki ĩno ĩngĩ nĩguo reke wĩkona tuokanithĩtie ũguo haya ngwĩrire ndĩna ndũmĩrĩri ya mbere rĩ wĩna kĩũria kĩngĩ gwĩ Kariuki na ũrĩa aca rĩu twĩ nawe rĩu tũgũcoka thimũ ciũria ndĩna nyingĩ
Ciao. Ciao. Yo eri. Ndukiurangie kimwe kana kingi kana twambe tuthie. Twambe tuthie. Haya. Hello guys, have you ever heard of Prometo Limited? I have one thing or maybe two things that I can mention about Prometo that may help you, especially if you are here in the diaspora and maybe one of your dreams is to own a home, or maybe go back and own a home and live in your own home. I'm going to mention one word, Prometo. I have evidence and I can attest to Prometo services because I am one of those people, one of their clients, that they are building a home for him. I met and heard these people through Gogiwa Karaja television. And as he was talking, I decided to listen carefully and to watch carefully. That is the first time I heard about Prometo. And I believe, Jimmy, one of these days, months down the road, we will stand on my lot, God willing, as you hand over my house, and we are going to broadcast that so that those who are in doubts, wherever they are, will not be doubtful anymore. And I believe I have a convincing evidence that you are doing a good job. And you will do a good job to many people who have cried over and over, those people who have lost money, those people who have lost hope, that you're going to do something, that you're going to rebuild hope and trust. Kiuria gĩa undu wa keri ni atiri ndumiri ya keri no atigiriire taito ndireoneka ya mukuru riu tu no ndeto njega taito ni yake nengerirwo wake mari na mukuru niyo ndeto ire tukite ukuhe sawa hau ni hega riu ri ngwenda ukuhe ndeto njega ati taito nirekire ata ni ironekire thutha wa wira munene muno na mundu uri urarehire taito iyo ni no ni urahitirie taito wanekera no gututunywo mugunda we niwe gacokerera umenye horo wa taito uri kuoya ikare nayo no iguo icoke moko-ini maku ni ukumenya nigumenya sawa mucii ndukiui no wonirio okay warieta muciari haya no anyita he kiurio kwenda kuria kingi gia taito ati kindu kingi ngioria taito igukinya ni njega na ikuonekana ni njega na ni menyerere ka ti menyerere ni menyerere piu ni menyerere piu uguo ukitaito no ngioria taito ingiritia kukuria ingioria mukuru no ni uru muno kuria ucio ni mutumia mukuru muno kimunengera kindu ta kiu ni agucoka atarurange kana nengerane ahenererio ni andu anengerane atunywo mugunda tawe ngihenererio ni andu tari kuhihi andu ni ingi bangimuhenereria tio tondu tio mwe nona tarua aria murimo itutire ha family nao mugambi ni mwe mugambi itutire family nao mangi mutunya angineano ekiete taruwe muthee riria ri hoi noni tathikirwo ku athikirwo kure murimo nona angitio taito ni acio no tutunyo tondu mwage guthika coco wanyu hau mumwakire mumuthike murimo na ni uru muno handu ndaria uru aca ndwaritie uru ndio uguo ona no taito rarangira taito ndirarangira
Oguo twi mwena omwe ithuothe na kamugunda kau nĩ gakwa nikio no nginya ndoirire tondu ni ndina kamugunda kangi nĩ gaku atĩa nĩ gakwa na ngire tondu uri cucu wanyu nĩ akorire ingĩakũrangira nĩ ka mũciĩ nĩkorĩra nĩ taruĩ ndũkwendete gũtuithania cira ũkiuga taitũ nĩ ningĩ neyo tiguo kwendete kuga na harabu ndũrakiuga ũguo tondũ kamũgũnda nĩ gaku nĩ gakwa na ingĩakũrũĩrĩra kamũgũnda kau no ũngĩrũĩrĩra nĩwe nowe tu ngĩrũĩrĩra ndio nĩwona nĩ agũtuithagia cira ũrĩa ngugaga ũrĩa ndĩrauga ũguo rĩu nĩ kanyu na kahũni nĩ kanyu nĩ gaitũ na kahũni na rĩu ona to kahũni nginyagia Wachira na Kariũki nginya Wachira kamũgũnda kau nĩ kanyu nĩguo makarangĩre rĩu Wairũ nĩ ũmenye woe taitũ ĩyo ũikare nayo ũrĩa ũraikarĩte nayo rĩu gũgĩtuithania ũrĩa cũcũ wanyu akaremererwo no kũneana ũkaneana athikwo kũu nĩguo ĩni haya ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya kerĩ ndathiĩ ngũhete ndũmĩrĩri o kahora ndũmĩrĩri ya gatatũ rĩ nĩ ndakwĩra ici nĩ ciana cia Wairimũ mamu wao rĩ na ithuĩ ndakĩrĩ rĩu mwarĩ wa nyũkwa Wairimũ nĩ akoretwo atekũigua wega mwĩrĩ na arĩ thibitarĩ nĩguo akoretwo atekũigua wega mwĩrĩ na nĩ thibitarĩ nĩ kũrendekana mbeca nyingĩ mũno cia gũthondekithio Nwanyita rĩu tũroria mũndũ wĩna kĩndũ gĩake amũteithĩrĩrie nĩgetha athondekwo tondũ nĩ areka atĩa nĩ arathondekwo andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtũteithĩrĩria no na rĩu no tũrathiĩ na mbere ya gũtũteithĩrĩria rĩu tũreciria atĩrĩ ti wega wĩra ũyũ wothe ũrĩkĩrĩre na Karitũ atanyitĩte ite no ũrĩkĩrĩre ũrĩa tondũ niĩ ndakwĩrire atĩrĩ niĩ kĩrĩa ngoragwo nakĩo harĩa ona Faica nĩyo nĩ 18,000 na 18,000 icio igũtũteithia ciana itũ ehe gũtirĩ kĩndũ kĩramũteithia hau gũtirĩ handũ gathimu angĩona gathimu angĩrĩma nako nonire ũguo thiĩ ngũre tũbũri na tũbũri tũrĩa tũbũri twĩrĩ na tũbũri twĩrĩ tũtatũ onage gathumu ga gũtwara marigũ-inĩ na gũtwara mbembe akĩrĩma mbembe atige kũrĩma mbembe na tĩri mũtheri rĩu rĩ ndwari nĩ arorire ndũkwĩmwĩra pore mũno nĩ ndamwĩra pore mũno ĩrĩa agũteithĩka egũteithĩkĩra kĩndũ na ndũraruta kĩndũ nĩ agũteithĩka nũ ũgũmũteithia egũteithĩka egũteithio nũ kĩndũ ingĩhota kũruta ũrĩa gũtirĩ kĩndũ ingĩhota kũruta niĩ no ngũteithirie taitũ ĩyo ya cũcũ wanyu ũmĩrũĩrĩre mũno tondũ mũgũnda ũcio no ta wanyu ta rĩu niĩ ingĩkuĩra kana nyone thĩna mũgũnda ũcio ũngĩteithia ũngĩoywo nĩ inyuĩ ti wanyu na rĩu mũgũnda ũcio ũrĩa Kariũki ũkorwo wena Kariũki no ũrathikĩrĩria mũgũnda ũcio nĩ waku nĩguo koguo taitũ ũmenye ũrĩa mũkũcokia taitũ muoe taitũ nĩgetha mũikare nayo he handũ ndaria ũru nĩ tũcoke harĩa ha ndwari ndwari tigana nayo gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga ona niĩ ndakĩrwarĩte gatũra thibitarĩ atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũgũteithia Wairimũ atĩa rĩu niĩ ũranyona haha nĩ ndarwarĩte na ngĩcoka ngĩhona Tunasema gawe ni fani yake. Warĩhĩirwo rũ thibitarĩ. Warĩhĩirwo rũ. Tiga gũtũrĩra njaro we. Tiga njaro. Nĩguo ngũgĩũguo igũ ndakwĩra. Warĩhĩirwo rũ thibitarĩ. Warĩhĩirwo rũ. Thibitarĩ. Ndekirwo ndateithirio na Faica akĩnjĩra heagwo thecagwo cindano harĩa na rĩu ndiĩrĩgĩte gũthecwo nĩ kũmwĩra athece yatete na acithecagwo nĩ thecagwo nĩ Faica nĩ akũheana we no nga wakomire thibitarĩ ona akaheo ndawa nĩ mũrimũ wa kũgũa ekĩrĩguo Faica athondekithagia kana tiguo Faica rĩu rĩ wa Wairimũ nĩ mũnene gũkĩra ũcio na nĩ ũrabatara mbeca nyi ũrabatara mirioni ĩno mirioni ĩmwe koguo arwarĩte ũndũ wangĩkua
Choria korora bora takire. Korora bora tikuo gukua. Andreri. Kawe karwe uragaga. Kawe karwe uragaga. Karito kwende bwajuritia. Ejo jwanine turakania ku. Ndezo zwajwale uoyo. Atiriri turari uhoro wa mbeca iria irenda ni arathondekwo tukauga atiriri withambe moke uke tucirange nyena ndeiga atiriri ndeiga mbeca icio nacio cikuria ciambe tuthie nacio turateithaniria mundu okiria ari nakio mundu arute mbeca ciake tariu karitwa ari na 18,000 na ni njui no igututeithia handu hanene muno ambe atwe 15 atigirio ithatu tuone mbe na ndaturaga wira gwaku na ngaco ngiongerera na inde ndathukumite mbere-ini kuria ndathukumaga tie barua icio tie barua na ndingĩtĩkĩra ngũragia atiriri Kariuki agĩrĩirwo nĩ gwetha mbeca cigana nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mamu wa Wairimũ. O Kariuki? Ta mũtuĩre. Nĩ agũtuĩra. Ĩhĩ mũtuĩre we ta mama. Kariuki? Ta mũtuĩre we ta mama we. Ũroria atĩrĩrĩ. Pesa ta icio mamu wanyu arwarĩte ũngĩruta ta cigana? Nĩ auge kĩrĩa kuga kĩrĩa ngĩruta. Ĩni. We mundu mutuire. Kĩambe uge. Mutuire. Ũngĩruta ta cigana? Gũtirĩ kĩndũ ũngĩruta nĩguo mũndũ augaga ngũtuithanie cira ta mũndũ. Ũrendeka ta milioni nĩ ũkuona. Milioni gwĩ kũndũ ũngĩona. Alafu ona gwĩ kĩndũ ũngĩona. Eti mũteithĩrĩrio nĩ andũ ta Kagoni tondũ Kagonie wĩra na arĩa na itonga iria ingĩ mũhũmanie mbeca icio. Ciothanio kanitha-inĩ cikĩrĩ atĩa? Cikĩrĩ ũguo. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Taruti twakwa nĩ twakũgũra tũbũri tũmĩgwa matwĩrĩ nduagĩra makige hau ndaumĩra wĩra na kũrĩa ndaumĩra. Ngĩtwĩra makige hwainĩ tũkarara tũkĩ. Atĩ itonga ihũbanire. Ihũbanire irute mbeca. Rĩkũbania rĩkuga atĩa? Igana merĩ igana. Mbeca cikũgwetwo ndangĩkindĩria. We ũkaikara thĩ haha nditũrĩkĩrĩrie. Karĩkirwo andĩko wanyu nĩ wamuona. Sawa tathiĩ ũrehage tũmĩaga tũrĩa. Njũria atĩrĩ Kariuki ndarĩ ona mama wao arĩ mwacira nĩ arĩa amuona. Rĩu nĩ tũngĩcemania nawe no ũmenye ĩni atiguo na ũndũ na ingĩgũkora handũ na ũgũkwĩra kunde gĩkombe gĩkĩ gĩa gĩa thubu ndĩna ciringi 50 yakwa 5 na gĩkĩrĩrwo thubu na heo indathi na nĩ atĩ hathiaga ũmwĩre we witũ na ndĩmwĩre we witũ kana tiguo ĩni nĩwe mabatiĩ gũgwĩta atĩa rĩu Wairimũ mabatiĩ kũnjĩta atĩa we tu ũtwĩ sasa onake no amenye nĩ ũndũ wa Wairimũ wanyu mũrũ wa nyina nĩwona Wairimũ nĩ mwana wa ndũkwenda njuge ũndũ ndũkambe kuga ũndũ nĩ ũgũcoka uge thutha. Okay. Nĩguo ta mũũrie atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndũraga Cimeki mĩaka ĩrĩ mwaka ũcio ũngĩ ndĩrarĩ kuo na ũyũ ndĩkuo akanyinũkia rĩ ũtamũria twĩ mũrimũ-inĩ tũtingĩtukania ũhoro twĩ mũrimũ-inĩ ndirarega no kũinũka nĩgetha tũgacirĩra kĩu nĩ tũgũka hau point ya kũinũka nĩyo tũrĩ hinga nayo tondũ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ werĩ andũ aya rĩ megũcoka moĩ mbeca nĩ cigana we wa mateithia atia mena mũrimũ nĩ moka he mama kwĩrĩrĩra he mama nĩ makwĩra mwarĩ wa nyũkwa nĩ arwarire na nĩ makwĩra mwarĩ wa nyũkwa nĩ arenda makĩria ya milioni 1 mbeca iria maronganio mena ndamateithia atĩrĩrĩ niĩ ndamateithia atĩrĩrĩ mũthi mũmwĩre pole mũno nĩ ndaigua nĩ mũrwaru na niĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩruta ona kĩ kana ona ciringi ona ĩmwe na ti mbeca itarĩ nacio nĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩruta
no thio mwira pole muno na hatiri undu ngigika atia ingiongerera makiria hau tondu ni mbeca ndire nacio mbeca ria ndi nayo ni ya ukagurira mucucu wanyu tuburi akuoge gathimu agatwara haria nigetha karima tubebe tuingaingi twagutheithio mutu haha nduracira uru eni haya iyo ni megucoka moi wendure kindu raruta utikiro ndiraruta ni haya uguo na mbeca iria 18,000 icio itingihutio ni cia wiro haya nyona ngio ndakimahe gakirika tuthio ndwakana atikwenda kweta atiriri ndu njuragia atiriri ukindiha no njuragia atiriri mbeca ciaku ndakuriha undu twaraga ku no acokire kuona mbeca ciaku ndihutagia no ri kwina murimu ri abothikiririe niguo kana tiguo ndagire tiko cokaniriria uga kana asa ndagire tiko cokaniriria no agerete gucokaniriria no ni owane gacokanana no ni kwendaga uteithiririe riri ni kwendaga umenye ithenya riria gwika atia ni gutire murimu itigode mundu ekaga atiriri Karitu mundu ne heanaga na 1,000 imwe 1,000 irio kunengera ngiri umuthi irio kunengera kandi na kindu kindu na ngisi ya kuinyanya kachiraciara cia mbere irio tandihite mieri ndwagite kundiha mieri migana mieri iri kana ni 3 ni 3,000 ni 3,000 watigirie ni 3,000 ndatigirie icio neane good ndaruta mbeca cia Wairimu 3,000 ni ndaneana ni ndaruta ndugukinya 10 aca ndigukinya 10 ndukirutira mukuru mukuru tigana nake ndarutira Wairimu tondu niwe murwaru okay hau ni ageria ndutikamba gugwitia icio haya ni tugithie gicunje gia kana ngurie ndina maundu ta mana kana matano maria matumite tutuke nigetha tukuone wakana ni atiriri anake aya ri no igwa matirakuyo nawe ndramoi kiu gikuyu-ini ri riria mwana kiararua ri niokaga ri wi kanyamu kanini ungienda kuma kurio kanyamu karia ingienda ni ta kindu ta taitu iyo uyu amenye uria taitu ka muhuko iyo ni kando riu ke kindu ungienda we kuma kurio itanjira kumahingurira njira tondu ni marugire ikinya riria mwina murimu ta ucio ndigutie kindu ingienda hari inywe na hau ni ndauga ni pole muno riu kiria hakwenda ni kumenya mumenye atiriri mumenye riu mbeca ta icio ndanengera nai tumitwo thibitari direct ni oguo we ni umahingurire maundu mairua okay haya wa mwisho ri turathie tukihingaga maundu kwirie tuthiete ukahora mamu anyu ni aratuheire riri mianga ni aratuheire mianga na aratuheire igu ta riria heri mweri haha uguo ta riu riri tuhetwo ni mwaha umwe mwanga wi ngari-ini wengi aratuhe wi kindu wina ngai na thina asa guthi kindu ndina thina nakio oguo indo tuhuthira twina thayu na ngai amuteithie to ni araugite tukurie niguo ni mukuru ni augite kana hena mianga araigite niwe wahandite ni ndahandite na araiga tuheo murakuire hau ni murekire wega mikrofia no iraneneha mikrofia nyenda kurema mikrofia tondu wa kure irio nayo irio wikirite irio ikorofia uriaga irio wega ukahuna ni mikrofia chojo kabisa iko fiti kabisa ni haya niwe amena undu mangimwira kuri undu munginjira kuri undu ndaria muru kana kuri undu munginjira muru we handu ndahitia riu ndikaneheo mbeca icio 3,000 ni uyu cikarigie cinengerwo Wairimu nigetha thie atwarwo thibitari no iria 18 ni kuinuka ngainuka nacio nigetha thi kuria tuburi nigetha mukuru waku indro ni ndari thumu ndari kindu hari na thumu hari mana tiri mutheri agie gathumu ari twaraga mugu icio 18 cina by the way cieko sikoragwo ciandikithĩtio gũkũ kwa gũkũ cimeki rĩu nganengerwo ngĩinũka mũkĩngĩra ciĩ kũrĩa cimeki nĩkuo cigĩtwo ũguo cikagĩrwo gĩkate atĩrĩrĩ kamũgĩkuire inini atĩ na tikuo rĩkoragwo ona mwaha ũcio ũngĩ wĩ ngari-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩkĩo tũkwendaga kwamba gwĩkũria kana nĩwe
wewe ndiriko wewe ndiriko vitu amahandite ni Israeli riri ni Israeli wamenya na kiriragwo ki riragwo uri mekaho yario ni Israeli riu ringi ni bado withondekagira wa undu we ni Israeli marigo ma Israeli matirigaga riu ringi ritagwo atia hene muraru muraru ndihandite handite Israeli na kambara riria ria gukura na ihenya marigo maria maingi ni Israeli na ria meru riria tumitaga jimbo ile ya meru ona uria wanyuengania ona ni akuite gugiaku ni akuire gugiaku na kihanda ni koragwo uko hau hake mwarimu ithu wa maina. Okay, riu ri tumahe opportunity Jimmy na makire riu Kariuki ni hata gukwira ciugo igire kana ithatu ta mama we na haino wakimutara ndu akimwira uhoro wa kuhikania amera we makinya maria hotete gukinya mundu ni akaga atiriri uhoro wa kuhikania mundu ni ahikanagia nigetha riri ukagia twana utwana tu tugacoka tuguteithie matuko-ini mathutha taru we mukinyo wa kuhikania niguo karega uregete niki taru uyu gutirĩ na mutumia ono yana mutumia onawe na mutumia Ndaino kamucire rio muri ukamukona muri soka muri hodaino kamucire ngakunia mutumia wako na ngonia ni woriku no oyu na twana twanyu na twana twakwa twana twiri mundu ni hikanagia rwiro ni kahunia giko hiki mutheru muhiki munene muno no okite ndokire ndonire ndonire TV-ini we hiki munene muno ani ndathiite we mugutuete cira turatua cira wa riri wa kuhikania makwiririria riu mundu akahikania makwema toko hihi ni riri ni mbeca matake nacio cia kuhikania asi mbeca cia kuhikania taru ni ndihikania na mbeca Ora wambireirie thi o kahora ndungegithikiriria urakindwo cira na ho ni horo ndirahe mundu ekaga atiriri uria Kariuki tu wetagwo Kariuki mundu ekaga atiriri Kariuki ugathie ne kuku kwanyu niguo ugathie ugaona kairitu kega mugathie hari mamu wao mukarangia hamwe ha mamu wao mukarangia riri ringi muiritu ucio agakwenda agoka nginya gwaku riri ringi no wamuhikirie riu riria ukona mbeca na ni thutha wa guikarania nake muikaranganitie nake no tubeca tunini ugetio ni muciari utware na no tware nginya ngiri ta igiri na mugitu wana marigo macio uria nimete wana nimete tia mugundo ucio wana nimete kuma kienda nginya rugongo irigo ni irigo ndamenjagira mari mau de manya uru muno de manya kiraiko mari bangi muthogoto wakwa njoha muthogoto mutungu biu ndahe ndogo ndahura miuthie tatu mari magwanja mari kubiu no kindu ndironire ona kwenda undare ndinyuagwo na andu aingi ni gucoka unyitu kanyuagwo mundu ewi baba ratarathia ndakwira niguoni riu umenye atiriri ntwarikanira ati ntukete tikurikania riu tio nginyuaga riu tikinyuaga ni ndatigani uria ndatigeire ariku ao ndatigeire oya atakigeire ni kunyua riu ni gukwiraga atiriri niguo gukwiraga atiriri ima marigo ungiakua marigo meri kagutamwe marigo mekuo wona ndugukua maingi
magitoero taruma ni uthio karangirwo na waru arakarangirwo na ndena mutumia Kariuki ndo gukaranga we ni na tukatirio kemekira nyama so nyama no waria ni waru na nyama Ndaigo tukanira nda ndutarangira kiana niwe wokire kuona matara gutire utaro ngingi mutara riu ni nginyi hau kiwango kina gutire kiwango kingi kuheana horo wake ati kio kia mundu ni kionanagia uyu ni wira maciaro ma wiro uma kuo mugunda gwitu na nguge uma kuo mugunda ku gwitu wona wira ndutete wira ni rutite marigo maya kiro watigire wahanda ona wira wa mundu rakioneka uira miaka ibo mitungu kana mitungu ikiri menene ukira nyau ino yakwira ya uyu ndaturaga ndicituagera ithoma ina kanjuria atiriri aho gakoria mugunda we mundu uyu kariki waruta wira uguo taraumira na rangi ne kinyire we ne ki mundu taumira uthie rangi tukahana turacokanĩria nĩ wĩra ũrĩa ni ũrĩa wĩra wingĩ ũnyingĩri tondũ nĩ rutire makĩria nĩ makĩria mahuti ndiratũkũta ngĩcokanagĩrĩria na waya makuage mambire gũkama rĩu nani nĩ kũmakua ndakora rĩu nĩ ndambatire ngĩamba ngĩkĩrĩrwo ngima ngĩmĩgũthagũtha ngĩmwĩra haha nĩ thaa kenda na rĩu ĩrĩ thaa kenda mahuti mairu nĩ kwambĩrĩria kwambata kana nĩ atĩ hahekaga ũndũ ũngĩ tondũ mbura ĩngĩcoka yure nĩ maurĩrwo na magacoka magĩe ndoro tondũ nĩ mahuti mathĩ ĩndũ ona ũrĩa kũmeraga mĩng'ei kwĩna mbembe mahuti macio mathĩ ng'ombe itiriaga wega mũno mahuti macio mathĩ rĩu nĩguo tũgũkiugaga atĩrĩrĩ rĩu tũgĩcokia ũndũ ũngĩ ĩrona nĩ mende biũ marigũ nĩ maingĩ biũ no ti maciaru nĩ maciaru mũno nĩ maciaru mũno wakĩona magetha ndona magetha rĩu nĩguo ngũkiuga atĩrĩrĩ wathondekire rĩu gũkũ tũgakĩnjĩte rĩngĩ ndona ciana cia Wairimu nĩcio ici nĩramũrathima na kĩndũ kĩrĩa mũgũthiĩ kũhagĩrĩrwo nĩguo rĩu nĩguo ngũkũragia atĩrĩrĩ rĩu nĩwona gũthũkia gwaku ũgũthiĩ woe thaburia ũnyite thaburia na moko maku tiga ũngĩanyita na mũtumia waku ũngĩanyita hagĩre nĩguo rĩu haha nĩwe ũkũhagĩra ũcoke ũthithe ũnyite mathina na moko maku nĩ ũndũ wa kũrega kũhika ũndũ ũngĩkĩte mahĩtia maku nĩmo mau na ti gũgũcirithia gerageria mĩaka ĩtanathiĩ ĩni ta ithuĩ twahikanirie tũrĩ anini nawe twahikanirie tũrĩ anini na rĩu rita rĩngĩ mũgĩũkane ngamuonia mũtumia wakwa nĩwe ũyũ acoka mũciĩ tondũ nani ngũthiĩ hang'anie nake acoke mũciĩ ũrĩa arakoragwo mũciĩ nĩambire gũcomoka ndathiĩ ndanyitwo ndambire kweherera ũrĩa andũ maikanagia igũrũ kana ũrĩa andũ maikanagia igũrũ rĩu tukanjĩte haha rĩngĩ nĩ ndarĩkia kuona ciana cia Wairimu rĩu harĩa ũgũkĩra rĩngĩ na ndũiguaga Jimmy Mo nĩ aiguaga na tũtirĩ ũru nawe maitho tũtirĩ ũru rĩu nĩguo ngũkũria atĩrĩrĩ nĩguo ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ haha ndikwenda gũka rĩngĩ gũkũ nĩ gwaku nĩma ndirarega na niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũka haha haku maita maingĩ rĩu rĩrĩ rĩkorwo rĩrĩa mũico rĩu gĩũka nĩ kũingĩra ũraingĩra kũrĩa nĩgetha ũngĩre ũrona tũgũka rĩ rĩu rĩ na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ wa hina wa hinahi na ithuĩ nĩ waririkana maũndũ mana marĩa megũtũmĩte tũke nakĩ kũmenya ciana cia Wairimu no wa mbere kũmenya ciana cia Wairimu plus kũmenya kareceni karĩa mangĩkua no ndonio nĩko gaka no mĩanga atanoka nayo mĩanga arega gũka ngari-inĩ wengĩ nĩ kuona twana gũtinda ũkĩruta to nginya ũrute kareceni ndagĩkua kareceni mũtiona kareceni mũkuona nĩ njega maũndũ mangĩ marĩa megũtũmĩte tũke ũndũ wa hinahi macio mangĩ nĩ marĩkũ ũndũ wa hinahi nĩ kũmenya ciana cia Wairimu na Wairimu nake nĩ mũrwaru ndamũrutĩra ngiri 3 ndũgatinda ũkĩnengera ngiri icio 3 ndũgatinda ũgĩcoka ũkĩnengera na kũrĩa wĩra-inĩ icio cithiĩ na kũu wĩra-inĩ wa gatatũ
ndukijokera wa gatatu ni ndanyita macio ndanyita macio mere ndukijira wa gatatu ni uriku twaria maundu mana maria mauma manene muno tageria kuririkana kumenya ciana cia Wairimu kumenya Wairimu ni murwaru undu wa nahi Wagatatu ndungikararia muti gutheka wagatatu ndunjurie niki tondu haha ni ndakwirite ndiguka no undu tiguo ni wanjirite ndiguka ni ndakwirite ndiguka ni ndairwo ni kugirwo ni njoke namo matuko maku riu ni matuko makwa ni mathiru riu cino wagatatu wakana ni uriku tukugite atiriri taito ni ronekire na ni tukwenda gomenye taito ni rekire atia taito ni ronekire wakana uri ungi ni atiriri ni atia na kia yari matiokire gukuhoya irua riu ni marenda guthondeka handu hariko no citutiaririirie kwanja haya ni one kuruta go kiria njo kurikia kugima au ndiko mutwarithia muno tondu mwina thina wa mamkuru warai au no njuge muthie na thayo na ugo mwagimarire muthina na mundu angimuhanda umumwire atiriri no munyitwo na murito muthie gutoha kumwitia mathigara niguo kana tiguo niguo ni andu mangi mahutia mamenya no manyitwo ni muritu ndari itheru ndagera kuigwa andu ao mahutitie ndagera kuigwa mundu wao ahanditwo Okay, that is it. Ni twaki ithuĩ no yo ndumiriri iria tumana. Rĩu sijui kama mena kaundu mangira karitu kashira. Hari undu munginjira ndiroria uwe ugioka ringi tiguku ngaingira riu tutiakiuga riu tiga ni undu toi wa hinahi ugukite twagirwo riu ni kurikiriria kuria na riu kurikiriria kuria ni nginya ri tukirikitie riu tigukibanga kuma Neu ni kwivanga kuma tukirikitie ithu ndurikitie matuko ni ndikitie matuko u ni ugaga ni kurikia matuko ndirarega no ndutanagira muthenya uria neu ni ngubanga ni bangite ubangite ni nginya ri ni ngukwira ni kunjira mbere yanyu nukite no tubange ndukikijira wacira kiiguaga wacira gukite mumenyane ndureke wacira akwire uria arenda gukwira ambia kwira kaundu kanini tondu riu ni mwacemania na aturite akuonete riu ndamenyete mama wega na we niwe mama we uria mukuru na riu ario mataro akiruta haha aikwire jira anko nimefurahi kuona kupatana nawe mimi ni fan wako kwa Facebook unanifurahishanga sana kwa YouTube nimefurahi kukuona na pole tukukuja kuomba irua irua ndikwamba kumuhoya kindu no ni tondu wa riri ni tondu wa kurwaria mamu ni tumurwaritie mamu wanyu ndona ni horu ni hau ndingiamba kumuhoya irua lakini ndakuja kukuona zaidi ndakuwa nakuja karibu weekend ndakuwa nakuja kuona na atiriri ndungikenera kinyona na kuria mucino ukikunyona ko mucie tigoko na riu murabanga ngainuka ri atakiro arabanga ni ucio uri arabanga ni uyu niwe buda uyu niwe buda buda riu kurathia atia Anu buda maundu ine mothe ni again raju kana muraju we ni no kahuni ni muramui riu ri nyumba iria wakaga na kuria ri nwarika kuria wathiite nyumba kuria wakaga na no arutire wira mwega muno na ndingira gucoka na ku na ku ni ndaumira ni nduragwo ni githuri ndingihota guthi kuruta wira wa githuri no anjirie githuri giaku ti kiega muno nyumba icio nacio ni ngwenda gukwira ni ciarikireire nene makiheo makigikira wega muno no ni twarutire wira mwega marutire wira twahingurire twathiite kuhingura nyumba no na kwarendia nene muno na twarira muno nyama nyama tukiria hatari theru
Ona ici tukuria ni konyako nyama cia ng'ombe ati ng'ombe athi ni athĩnjĩtwo kũrĩa nĩ ngwenda gwĩkwĩra atĩ nyũmba icio nĩ ciekire atĩa nĩ kũrĩa Konza nĩ ciarĩkĩrĩirio kũrĩa warutaga wĩra na kundi ingĩgĩcoka no ngawendire asa na kundi ingĩthiĩ na kundi ndingĩenda kwenda gũcoka he mũciĩ nĩgetha nyone mathi tondũ ndinda kuma ningĩ rĩu rĩ we wĩna wĩra wa ng'ombe ndĩna wĩra wa ng'ombe nĩ ma na itirathiĩ wega kuma wathiĩ nĩguo rĩu tũtingĩenda kũrekereria rĩu mbunde tiga gũkĩgũithia mũthenya nĩ ũrĩkũ nĩ tũkũmenya nĩ atĩa rĩu mũtikanjĩka rĩngĩ haha mũkĩrita rĩngĩ nĩ ũndũ wa hinahi uma ho sawa so sijui kama Kariuki kuna kitu ungetaka kusema ama uko sawa? Mimi naweza sema nimefurahi sana kuona anko yangu for the first time. Na ningependa tunaona na mara mingi. Nĩ wanyitorera akwĩra? Ndiraigua nĩ anjĩra nĩ pole mũno no wanyona mũthenya no wanyona mũthenya wothe no wende kũnyona thikũ ciothe kana rĩu rĩ wa mũico rĩu nĩgetha nĩ twarĩkĩrĩria nĩgetha no wende moke gũkũgeithia rĩngĩ no ti gũkũ nĩ mũciĩ na kũrĩa mũgakorwo nao magĩũka na kũrĩa rĩu wanyinũkia no igue he mwanake ũngĩ wao ũtanahota gũka agoka rĩu wanyinũkia na kũrĩa no ti haha rĩu gũkũ ndũkandehe rĩngĩ nĩguo twarekane gũkũ ndũkanjoki gũkũ nĩ ndingĩenda gũka rĩngĩ nĩ ona ta igua ka ndaraigua hau nĩ horo wa makagoni twarekanĩra uma ũndũ wa nahinahi gũkũ nĩ ndingĩenda gũka rĩngĩ nĩ wanyinũkia mũciĩ wangĩra moke mangeithĩria harĩa wangeithagĩria nĩ ndonaga harĩa hanyu harĩa twaraga mbica mũndũ arĩkia wĩra mwarĩkia gũka tũgoka kũgeithia ageni harĩa mwathĩnjĩire gacaũ harĩa twathĩnjĩire gacaũ na gacaũ kau nĩ gakũmakagia mũno na no nyende kũhe ũhoro kuma kĩambĩrĩria nginya mũico no nyende kũhe ũhoro wako nĩ kwenda kũhe ũhoro wako no nyende kũhe ũhoro wako gacaũ kau gekire ũguo niĩ ndaumaga mũgũnda ndakorire a Kevin magĩthĩnja ngĩmoria atĩrĩrĩ kamũthĩnjire gacaũ no anyita no igua na manjokeirie gacaũ mahũrĩirwo thimũ mathĩnje atĩ nĩ inyuĩ ningĩ agĩkire atĩa ngĩmoria atĩrĩrĩ rĩu nĩguo ndamoririe atĩrĩrĩ mũtikĩhe kĩongo ngĩthiĩ ngagĩtherũkie thubu nĩguo maheire kĩongo ũhoro ũgĩthirĩra hau chapter ĩyo ĩkinya hau nĩ ndio ũhoro wa gacaũ ndathĩnjire ona ndionire gacaũ ndianyitire nginya rũa ũguo gũthĩnja ndakorire gegathĩnje ndakorire makĩruta rũa ngima mũgũnda no kaĩ rũgano rwa mbere rwatuĩkĩte nĩwe ũthĩnjire nĩ kũhenio nĩ Kevin ndũngĩthĩnja ng'ombe no ũthĩnje ng'ombe kwene tondũ nĩũrakĩthikĩrĩria tondũ nawe tũtirabonganga nawe amakorire mũgũnda ndaumaga mũgũnda ningĩ ndũngĩhota gũthĩnja wĩ wiki ndũngĩhota gũthĩnja wĩ wiki no mathĩnjire makĩruta kĩongo na ona gũtuĩka atĩ we ona nĩwahehirie nyama nyingĩ mũno aca nĩ ndiahehirie nyama nĩ ndingĩraga riko kwene tiga kĩongo ndaheirwo na kĩongo kĩu ndaheo ndakĩinũkirie mũciĩ direct gĩthiĩ hwainĩ nĩguo ndatherũkagia thubu kĩongo kĩu rĩu rĩ ũhoro ũgĩkinya hau na horo tũtieciririe ũcio wa njaũ na ũgĩthira harĩ maũndũ mangĩ moru meho twaugire atĩa twaugire maũndũ matigathire hau na ng'ombe itikone kũrĩa gwati ũngĩrwoneka ũkĩtiga ũcio ĩni ndakũri gũtirĩ maũndũ ta mangĩ ta mau mangĩoneka rĩngĩ aya nĩ arata akwa marekaga ũhiki handũ namona rĩu nĩ ũrĩa ũgũtaragĩria rĩu ũkamera rĩrĩ ũkamera ũhoro wa gwĩka ũhiki rĩu rĩ kwendaga gũkuonia Wairimũ nĩ arakĩhona nĩ tũrarĩ thibitarĩ kũmuona nĩguo ngwendaga gwĩkuonia nĩgetha onawe ũkĩmenye ũrĩa kĩhana kana toguo nguonia haha atĩ no araigua wega nguonia haha mbica ugete usi ugetagwo usi aya no sijui ona nĩ mũrimũ mũru nona nĩ araigua wega arĩ thibitarĩ haha thibitarĩ ĩyo ĩtagwo atĩa wacira ũmĩoĩ ĩtagwo atĩa thibitarĩ ĩyo KU KU rĩu rĩ
no wendewe guthi kumwona asa ni dikira gutida ngemuona ni dikira gutida ngemuona neke dikira gutida ngemuona gwo igo ndakwira mundu nitekagia uria ndakwira ni ngoda ndakinye ihinda riu haria tondu rita ringi ugioka ni kuingira tondu rita ringi ni kuingira ni njoke mucinyone mukuru ari guo mukuru wakwa ari guo riu ri nirona ni hau ni akuhona Ngai ni munene nyakuigua wega na ni twagikana ni ngiri cio ithatu atuhe tondu tutikiuma nacio ni ndigati ndangigwitia ni cionania wirutiri munene muno we ngwicianga ni uri ngoro nene ni rona ndateithĩrĩria hanini na cingĩkĩaga gũkĩigana rĩ nduregete ate tucoke gukuria kindu kingi aca riu ndingĩruta ingĩ ndaruta kĩrĩa nyuma nakĩo nĩkĩo ndakinyia 3,000 ingĩruta mbeca nini kũrĩ icio no ndauga nginyie 3,000 mbeca nyingĩ tondũ nĩ kũrwara arwarĩte cikĩrĩria mũrimũ kana tiguo ni haya thank you riu ri wacira ni Promito wira one gwaka tixiri ni njoi riu ni uwi ati Promito na karitwa ka ku Promito konza kuria konza ni konza ni njoi konza ni kundu turarikiririe twakite manyumba maingi muno nikuo karitwa thia athite kuruta wira na nikuo nyumba icio ciothe tani njoi mwirori ni rakorwo kionio nyumba icio cia kuria gwetagwo konza nawe uraturerwo nawe no ukorwo wi part ya kugia na nyumba turakuringiriria mwaka uyu itikira kugia na mucii waku na guturi munene muno turakwira wiki tigo wambirie na process ya kuhingura construction account no huraga thimu ino 0729506506 wahura thimu iyo ukahingura construction account wahingura construction account na ritaritu na discount ni kuwa wahingura construction account wikire milioni imwe twakwe ciringi 100 hura thimu call nigetha gutigirira ati ni wakorwo wi umwe wa aria marathira mbako makinyitanire na ithui season ini no ya kuro ukigia na mucii aikorwo na care twina product jiritagwo buy and build uguo ni kuwa turathie ukotha care mukaiguithania na mwene ukagwa Promito ugathura nyumba imwe gwa Promito ciothe cikanyithanio tugagwitia 30% ici ingi urihage oro kahora ndina manu wonete nyumba nyingi muno handover nyingi muno ciikite na njui ni gwenda ku request maratu request tuthi twike handover ciao no twe guthi ciothe no iria tungihota guthi ni tukugeria nigetha at least guthi na mbe gutuikunia ati andu no marakinyaniria iroto ciao na tugacokia ngatho cia manya muno so Ashira and Kariuki thank you for coming ani kwa nyini mwake no ria rungarire ndakona maundu maingi muno guku cimekinia kagira muno utaiko twina undu ngi maybe Jimmy ne kuririkania andu twina offer ne guthirera thira riu offer traugite atuona wekera milioni imwe na tugakwa ciringi 100 ona hingura construction account na still aikorwo wina mugunda waku kuria gwetagwo Juja ndio twakire kure mwena wa Juja Prime kuria kwa EMG witikire gutuhurira thimu na kwene tuguteithĩrĩria nyumba icio nyingi urona ku ni ithio twakite ungi tuhurira thimu ni tuguteithĩrĩria ona tugwakire kia gya kugitie guikara kia indo aikorwo wina migunda wagurite kuria kwa Optiven still na kwene tuguteithĩrĩria nginyagia gwaka na kuria andu tugiakire nginyagia kuo andu ni monangite kundu kuingi ona kuno tuhurire thimu tuguteithĩrĩria nginyagia na thimu no ira 0729506506 thimu no royo tutikira kuriganirwa ati no turathie na mbe na kwa piro teithio yes tondu otogu muraigua haha Karitu ni atuhe 3,000 wa irimu ario thibitari and we still need your help na mundu mutikagira kira ni mundu gwitwo Ashira na ni turenda gukuria Kenya othe awendi mwega turugame na family na ya Karitu especially season ino kiri nditu muno kurio na Ngai ni kumateithia matuikanie nguria wa Ashira tikire gutuhe namba yaku ya thimu na ikono hoto na gutira na pay bill nigetha mundu othe wi wa ngiri wa matano wa 10 kuringana uria Ngai akurathimite tugerie kunyanyihia bill yo so Ashira to pay your number. My phone number is 0706 503070 06 50 30 70. Majina ya kitambulisho ni gani? Anthony Washira Kariuki. Okay. Pay bill unaijua? Till number. It's okay, tutaiweka tu hapo nigetha mundu othe kwenda gututeithia. I'm sure you are happy you have seen your uncle. I'm very happy. So without much ado, can you pray for us? Okay. Tuhoere
Asa ntuko hoithio na Kariuki. He umuthi akiri uhoithie tukiambiria na thitu hoire mundu ni ahoyagira ciana Atiriri jihoithia jihoithia hari ndu tutarikanĩtie naguo noyo muti ukiaria twahoya atiriri turikanĩirie atiriri mweri uyu tuinuke riu mweri uriku uyu turi tutikagerie muno tutikagerie mweri uyu kia mwisho kia mweri uyu kia mwisho uyu kia mweri uyu sawa thank you origi mwe tũgũcokeria ngatho mwathani ntondu wa uguo tukite haha ona uguo Faisal andeithagĩrĩria mĩrimũ yakwa nĩ twamuhoera atuĩke wa kũrathimwo age mathĩna mothe mangĩkorwo arĩ namo nikio twahoya twĩtĩkia ona andũ ta magũkĩte gũkũ nĩ twamahoera matuĩke a kũrathimwo nikio twahoya twĩtĩkia amen ndonahoera Wachira na Kariuki na Wairimu mahoya maticokagĩrwo rĩu nĩ ndarĩkia acha twina mũrwaru na ndonamuhoera ona ta Irimũ ũguo arwarĩte mwathani nĩ tũkũhoya rĩngĩ tũcokia ngatho rĩngĩ mwathani na ũguo Irimũ ũguo arwarĩte atuĩke wa kũrathimwo mwathani atuĩke wa kwaga mĩkĩrĩa mĩrimũ ĩramũteithia akarwara nĩkĩo twahona twĩtĩkia ona andũ ta Kariuki na ũrĩa twamwĩtaũ Wachira nĩ twahona twĩtĩkia mwathani macoke magĩkuo nĩ ngari ciakĩtwo na moko ma andũ macokio wega makinyio wega na mage mathĩna ona marĩkũ mangĩmanyita nikio twahona twĩtĩkia amen. Thank you Wachira. Sasa mko na baraka some of the things mũndũ no acigi no Jimmy but nĩ cia bata mũno Ngai nĩ ari ũrĩa akorwo abangĩte irathimo mũhuro ũyũ wa riũa and you cannot ignore them. He's your uncle nĩ mũndũ mwega mũno tũmwendete mũno no nĩ mũndũ mũnene mũno ũyũ mũrona ikarĩte haha nĩ mũndũ twathoma nake nĩ classmate wake na mwĩrĩ ũrĩa twara Wachira ũrĩa ũyũ kagonia hanaga kagoni nĩ kũrathimwo arathimĩtwo arĩ mũndũ mũhũtu mũno na akithia indo nĩ Ngai wa mũringĩire cia makithia indo kana handũ ndaria ũru kagoni yarĩ mũndũ mũhũtu biũ nĩ Ngai wa mũiguĩrĩire tha akĩmũrathima Kaya ndo daria uru. Asa. Kitu kijie hau. So thank you very much. God bless you. See you next time. Hello everyone and welcome to Promito Limited, your leading construction company in Kenya. Today we are here in Kiamumbi where we've come to do a site inspection for the project that is currently ongoing, where we are actually marking the last milestone of this site, which is actually gearing towards the handover. Behind me is a 4-bedroom mansionette house that is actually 242 square meters. The design is a pitch roof and we've currently done hybrid finishes. Without any further ado, I would like you to join me as I show you what we have undertaking on these magnificent projects. Come with me. This is the front area of this house, and as you can see, we've done everything to ensure that this front porch looks magnificent. As you can see, we have done some good and beautiful mazeras over here, and we've not just done an ordinary paint on the walls, on the external walls, we've done the wall master to ensure that it looks more beautiful and also it's quite long lasting. As you come in, we have fitted this house with very good steel doors to ensure that our clients are quite secure at all times, and we have ensure that they are quite secure, that is number one, and actually they are very durable, and to ensure that it gives it a very good look. This is the first room that welcomes you to this house, and this is the living area of this house where you're going to put
You as the client will put it's going to be your sitting area, and also you can have a moment with your family and also your friends when they come to visit, where we've done a magnificent job. You can even look at the walls, the colors that we installed on these walls. We have installed some gypsum here to make this house look more vibrant and more beautiful. So when we'll be done with the electrical fittings, you'll see how this house will be looking more vibrant and more elegant, because the gypsum lightings that are going to be installed here are something that is quite eye-catching. From the living area, the next room that comes here is the dining area, because of course people need to eat, and this is the area that we're going to install our dining room here, over here with the dining table. And with this, we have a sink over here where your guests will not be going to the kitchen to wash their hands. And the good thing about dining areas is that they are actually adjacent to the kitchen area, because you need to see how the meals are being prepared and all that. Good thing about this house is that we've adapted the open kitchen, which is actually modern, but we also go as per the client specification. The good thing about the open kitchen is that this counter is quite multi-purpose. You can use it as a serving point, or you can convert this area to become another sitting area for the dining, especially when you have many visitors coming in and you have an overflow. You can put some bar stools over here so that to ensure you have enough space where people can enjoy their meals with. Here we have a well-fitted kitchen, and it's quite spacious. As you can see, we have the double bowl sink fitted over here, the cabinetries that are here to ensure that you have enough storage area. We have left some space here for the cooker. We have a space that is going to be the fridge area, that you can put your fridge over here. If you have a deep freezer, you can put it over here, and extra storage space, as you can see here. And you can clearly see the counters are quite huge. This is a space that, especially for women, we appreciate long counters where we can store everything that we have. And also the catch of this house is that we separated a pantry area over here that is well fitted with cabinets and drawers for extra storage space, especially when you want to keep your wet food items or even dry food items like cereals. You can be able to put them here. And one thing is that in case you have extra fridge, you can store it over here. Also, from the pantry area, we have a laundry room, or rather a laundry space that is actually on the exterior of this house, where it's quite spacious, where we've also installed some cabinets over there for you to keep your detergent, and also some space to allow for, if you want to install a washing machine, you can be able to install that. So as you leave the kitchen area, you're welcome to the first bedroom of this house, which is on the downstairs, where if you have guests coming in, you can be able to put them over here. They can be able to rest over here. Good thing is actually all en suite, where it has a very well fitted bathroom area over here that is quite well equipped. Very good, very beautiful, and it's quite spacious to ensure that your visitors will all be free, and also they'll also be feeling comfortable when they visit you. There's the common sharing bathroom over here. Something beautiful about this house is that we have utilized the space that is beneath the staircase. Sometimes you'll find that this space is quite spacious and it becomes like a hall. But on this particular project, we decided to utilize it well, where we've installed some cabinets over here. And if you want, you can use it as a beauty spot where you can put your flowers and everything. But our client was very specific that they wanted this space to be a shoe rack. So we've installed inbuilt shoe rack over here, where they can be putting their shoes in the house. If you have, it can fit actually more than 100 pairs of shoes, and we have some extra drawers over this side where they can use it for anything. As you leave from this space, this is the region that leads you to the upstairs access. It gives you access to the upstairs room, where we have 3 extra rooms that I'm going to show you there, and an extra room that I want to show you there. Before we get there, just look at this beauty over here.
The main purpose for this is that we decided to install huge windows over this side to ensure that this house will never lack light, to ensure that at all times during the day we have sufficient lighting coming towards the house. When the sun rises in the morning, you're waking up with some beautiful sun rays from this side, to ensure that this house is not going to, you're not going to spend a lot on electricity bills because the house is not well lit. Immediately you leave the staircase, on your first room, you're welcome to this family area, which we normally refer to as an entertainment room, where you can put maybe a TV over here for you to be watching your news or even your movies, because maybe your kids are downstairs watching their own stuff, which is quite separated from the other rooms. And also you can hold some meetings over here that has an access to the balcony, where you can even put a table over here, a study table for you to be studying, and also to be doing private meetings from this side. As you leave the family room, the first room that welcomes you is the master bedroom. This master bedroom is quite spacious and has 3 items in it. Number 1 is the bed area, where you're going to be putting your bed over here, which is quite spacious, can even fit a 6x6 bed. And also it has some extra space over here where you can put your couch, where you can even put your TV over here. And it has an access to the balcony over this side, and it's quite private, where you can even, which overlooks the gate, the main gate, that you can even be watching your movements of guests coming in and out of the compound. Good thing about it is has the second component, which is the walk-in closet. The walk-in closet, it's fitted with quite huge and spacious wardrobes. As you can see over here, that this client is not going to lack space for putting their clothes, their shoes, and all that. We also have some drawers over this side, and we've left some space over here where they can be putting a dressing table over this side for them to be using when they're dressing up. And from that, it leads us to the master bedroom washroom, which is quite spacious. We've also installed some vanity tops to make sure that it looks more elegant and more beautiful, and some space over here in case in future the client could want to install a jacuzzi, they can be able to install it over here. As you leave the master bedroom, it gives you access to the extra 2 rooms that we have on the first floor, which are all en suite. By all en suite, we mean that it has the bedroom area and it also has the washroom. The same is duplicated on the other side. This is what you get when you entrust us to be your property developer. If you want us to construct for you a mansionette just like this one, or you have your own design, or you want us to do a bungalow for even commercial finishes, you've started a project that you want us to complete it for you, we are the people that you need to call. Give us a call on 0729 506 506, or you can pay us a visit in our offices, which are located in Pension Towers along Loiter Street on Mezzanine 2. Thank you very much, and I look forward to seeing you very soon in our offices, ready to open a construction account and give you this magnificent home. See you soon.